gihe mundu gwitwo ritwa Iganjo ona ni ndaheo iga ero mwanake waku ni hayana becha na ndakiona ahari ni higo atongoria matiganite marathi na mbere kuingira kuria Kabarnet Gardens gwicia Kabarabara kau ni ukoe wega muno ni kundu thiangite ni kuhigo ni atongoria matiganite maraingira ni Council of Governors nio maragithi gukiheana rambirambi ciao rucini ro muthe ni juma uma hau no marekiariria adikia mohoro aria mambikite kambe mwena ucio ni tuko tukiaraniria na aria memwena ucio pole so riu kiria na njira nguhi mbeca cio aheana Moi ari na intention ukiuma gwake we mwana ukorwo we mwana no kene so riu ndaheana ri ndekiro gima wa muhera muno ndahewa Iganjo ndokirio hau na ithui no mutwarire watwaitwo na matifa na mundu gwitwo Kamutho no matutwarite na atongoria thia Muranga mari nginya andu tu Kariuki speaker wo muthe na andu aingi mari hau tiro tari hau twaheo matie twaheo ndaheana ri agigitwo akinjuria kijana yangu tondu no aheana mbeca ciothe ri aya mokirio kumaheki tondu eciragia ndagirwo gwaturania njoe kindu 200 hewa Iganjo 5 athie ige na cio cingia mathi makinyuaga soda makiriaga thambutha na bara